maito tugathie na mbere na gukoro tukitendera cia cigithie koguo atigaria 450,000 Kenya shillings. Ici nĩ cio nacio muthikiriria wa Ukena FM na ndĩrakwĩra mwaka ndũkũrĩte. Nĩ njũĩ andũ no marandĩka cioneki, andũ no marenda kũhingia maũndũ matigaine. We ũkwenda kũhingia kĩoneki gĩaku na njĩra igwa ikorokĩte oro ũguo. Ingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku hau ha M-Pesa, ũthiĩ thĩinĩ wa lipa na M-Pesa, ũingĩre thĩinĩ wa paybill business number, ĩkĩra 936633, ũcoke wĩkĩre kiugo Ukena ta account amount, ĩkĩra ciringi 100 nĩrĩo rĩragũciarĩra mbeca icio ciothe ũraigua ikĩhotanĩrwo kana atĩa. Nĩ wega woe thimũ yaku uthi harĩa ha M-Pesa, lipa na M-Pesa paybill, wĩkĩre business number nĩyo 936633 936633, account nĩ Ukena, amount nĩ ciringi 100, ucoke wĩkĩre pin yaku na tukĩrĩkania na mheshimiwa tũkorwo twĩka draw ĩyo ĩngĩ ya kerĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra more than 50,000 Kenya shillings this morning. Hatire kuria mare gukana gute ndagika orone mwe. By the way, ni moja kwa moja nginya Githunguri constituency tuthi turikite iria-ini ka tuthambira iria-ini tuthambira iria-ini umuthi tondu kuu niguo rikiumaga riothe na nikio tukoretwo tugikugwetera ona orora nenda-ini citu ciothe twina mheshimiwa Kago wa Lydia na ni okorwo agitutariria maundu matigaine. Good morning Muhesh. Good morning to you, Joki Wito. Happy New Year. Happy New Year to you too. Karibu sana. Asante sana. Mwaka ni rugite wega no kanjiriria. Ona ni uraona. Ndakurora ngono uguo na ngakena. Githunguri ni kwega ii. Githunguri ni kwega. Ehe. Na Joki njoe kamweke gaka ndeithie muikari wothe wa Githunguri. Ni andu nyendete muno na ni moyo uguo. Na ona thikiriria othe aria marathikiriria Ukena FM mathaa maya ni tuli na andu a diaspora othe aria mumite Githunguri na othe a bururi wa Kenya ni ndamageithia muno. Thank you. No arete mwana kio munini. Ndageithia mwana kio murata wakwa wetagwo Ajim. Yes. Ni mwana kio nyendete muno. Na ni mwana kio wekeo muno muno. Na kwĩragwo mwana wekio ndaga muthathi. Ndega mheshimiwa ndaba na ndehera iria. Nini ndareherwo. Waigako. Mimi mtoto mimi. Kai. Ndareherwo iria ni mheshimiwa yakora Githunguri fresh original. Ati ndio mtoto sasa. Mimi mtoto hata nikuja maziwa. Ndio katubenda toise mwelekero onge. Tondũ iria ni kwekaine ni niĩ ndĩrĩnyuaga. Njokire kachim anyuele ya ng'ombe. Kurehera ria mburi we. Then better koko Githunguri maundu no akigwo ni maingĩ biũ. Na mheshimiwa ni tuturite turirie ukorwo twi nawe. Andu aku ni matuthikagiriria muno. Na ni magwitagia muno. Ni tondu ni moi wakinya haha ni kumacokeria ciũria igĩrĩ ithatu. Na no wega tukimenye Githunguri gũgĩikarĩte atĩa. Gĩthurano nĩ gĩagithuranirwo mwaka wa 2017 na nĩ tuthiĩte wega ta mwĩkoretwo no rugarĩ mũingĩ na maũndũ maingĩ mathiĩte na mbere. Na nikio na Ukena FM tutuite itua ati tugucoka na kuria Wanjikwarĩ tumenye tukigwa maundu maya mangi mothe marathie na mbere ri haria ri ground hihi ni arakiroroka na maundu maikaire atia na no kiturathi tugiceraga matura matigaine na itura ria Githunguri constituency ritingĩgĩtigwo na thutha ukwamba na gutumenyithia Githunguri tumetie ha tukinyetie ha tondu Githunguri ni njũĩ ni kwarie biũ. Yeah. Gwenda kuga Joki Githunguri ni constituency ĩgatagati ga Kiambu County. Yes. Twina population ya andu ngiri igana ria 75 na njoke njuge Joki Githunguri wĩra ũrĩa tũrutaga kana the economic activities cia Githunguri tũiria tu tũrĩmaga ng'ombe cia iria, tũkarĩma kahũa, tũkarĩma macani, ona nĩ tũrĩmaga ngũkũ cia matumbĩ na broilers na tũgeka ũrĩmi wa vegetables ũgĩthi mwena ũrĩa wa Gĩthĩga nĩ twĩkaga ũrĩmi wa vegetables na nĩ tũkĩendagia indo icio gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Muno. Wow, thank you so much. Githunguri uhoro wĩgiĩ tumete handu hariku tumete kuraya ndana nginya uri woka wiyohete tora twikuhira garetia nane wega kwigita tiguoya kwigita tiguoya ni mwaka twakorwo twina mahinda maritu muno last year na tikuga ati ni tumite thiini wa maundu macio no ni turagicokeria Ngai ngatho tondu ngirirwo thiini wa bururi wa Kenya ciana ni gacoka kirathi cingire cithome magithomithio ni mwarimu turari nduma-ini nene 2020 no 2021 at least ni undu wa mitaratara itigaine wewe thirikari of course na thirikari na muigi wa bururi wa Kenya gukigeria at least ciana citu ni cokete thukuru. Githunguri ni macokete kana reke njuge Githunguri ciana ni cokete cukuru muthenya wa ira kana kiumia giki giothe ngoretwo ngiheana bursaries ni ngoretwo ngicerera macukuru matiganite na no nyende kuira muikari wothe wa Githunguri ati ni ngucokia ngatho ni aciari itu ona arutwo itu ni tondu twina 99.5
5% ya ciana iria cokete cukuru njoke ngwire njoki na nä tå rarä na CS Makoha kå rä a gä thå ngå ri tå wä ra å cio wa kå rora å rä a ciana cicokete macukuru na tå kä rora mä ikarä re yao thä inä wa macukuru ngwä re ciana ona iria itacokete cukuru nä å ndå wa COVID-19 aciari ingä nä mateire mawä ra å gakora må ciari å rarutaga wä ra ararä na biacara yake kå ndå ta gä thå ngå ri nä arahingire arathama aracoka kwao gä cagi na maybe korwo nä må rang'a koguo gå coka na ciana ciake athiä må rang'a na kwä na andå maraumire matå ra matiganä te maracoka gä thå ngå ri koguo nä tå rathiä tå gakora kwä na ciana ciraumire kå ndå kå ngä cigoka cigacaria cukuru thä inä wa gä thå ngå ri ona kwä na ciana cia class 8 cigåkorwo cigĩthomera macukuru maitũ ma gĩthũngũri ta kũrĩa Kahũnĩra twĩ na ciana 4 na macukuru mangĩ magĩtiganĩte no wona kĩgeranio gĩa gĩtugwĩkwo gĩa KCPE nĩ magathiĩ gwĩkĩra kũrĩa marĩ Wow, thank you so much. Nĩ tondũ wa gũtũtarĩria maũndũ ma mũthemba ũcio. Tarĩ njĩra nene mũno ĩkwo mũhecana na gwetwo ũhoro wa bursary ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Nĩ macukuru gũkorwo matiĩrĩgwo. Na kiuria kiu in fact hindi turare na His Excellency the President hano turoririe handu haterigwo ni hathiaga hagathuka kana hagaikara gutagirire condition ya macukuru mwena wa Githunguri nigetha ciana ikorwo igithomera handu hega ikaire atia mena mask kwina mai ma gwithamba moko reke njuge njoki kiuria kiu ni kiega na ni undu ngoretwo ngirora muno thiini wa macukuru maitu Ngai nĩ atũteithirie na tũkĩhota gwĩciria hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire kwĩna mũrimũ wa COVID-19 Njoki Ngwere nĩ ndahotire kwaria na The Water na tondũ kwĩragwo mũndũ nĩwe ũtetagĩra andũ ake na twathurirwo nĩgetha tũhote gũtetera andũ aitũ nĩ ndahotire kwaria na andũ a The Water na ngĩmahoya matangi maingĩ mũno nĩ tũhete macukuru maingĩ Gĩthũngũri twĩ na cukuru 92 na no njuge nĩ ndahoire matangi maingĩ njoke ngwĩre thĩinĩ wa CDF nĩ tũkoragwo na mbeca cia environment nĩ macukuru maingĩ nĩ ndamateithirie no ũhoro wa kũmahe matangi ma maĩ na gwĩkĩra gutters tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwakiura mbura tũtikwenda maĩ mau more na tondũ tũtingĩkĩhinyia maũndũ mothe rĩ no ndĩrera cukuru iria hihi tũtahotire kũingĩrana nĩ nyinyi mũno tondũ at least 80% ya cukuru citũ nĩ ndahotire kũingĩrana tũkĩmahe matangi mau na nĩ tũranyitanĩire na bengi ya KCB na no maratũongereire matangi ũngĩthiĩ kũrĩa cukuru wa Kanjai na macukuru mangĩ matiganĩte no tũrongereirwo matangi nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagĩa na maĩ ma kũigana njoke njuge ngoretwo ngĩaria na rũhonge na ministry ya maĩ ngaria na CS na ngaria na PS mũrata wakwa wa Iragũ na nĩ tũkoretwo tũkĩenja boreholes macukuru matiganĩte nĩ tũrenjire borehole kũrĩa Gatina nĩ twenjete borehole Goshi nĩ twenjete borehole Gathangari Minja nĩ tũgũkorwo na kwĩna macukuru mangĩ tũgũkorwo tũkĩenja borehole gwa ica ikuhĩ kũrĩa Kanjai Primary School Mĩtahatũ nĩ tũrenjire borehole nĩ tũkwenja borehole ĩngĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kĩibabu nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ macukuru maitũ ciana nĩ ciahota kuona maĩ ma kũigana ũhoro wa renovation ya macukuru Njoki no ngwenda gũcokera rĩngĩ atĩ Gĩthũngũri twĩna cukuru nyingĩ mũno twĩna cukuru 92 na no njuge atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndathurirwo tondũ tũkĩrĩ na mĩaka 3 rĩ no njuge nĩ tũingĩrĩte macukuru maitũ na gĩkĩro gĩa 60% tũga transform tugaka irathi njerũ ta kũrĩa William Ng'iro cukuru ĩyo nĩwe tongoragia thĩinĩ wa Kiambu County nĩ tũramakĩire a new stream nĩgetha tũhote kuongerera ciana na kũrĩa twaka mathukuru tũratigĩrĩra kinya nĩ twekĩra tiles tondũ tiles nĩ mwana agĩthambia nĩ athambagia na ihenya ndahũthĩraga maĩ maingĩ na number 2 gatairo kamwe kangĩkua nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ mwarimũ nĩ ekũhota kũruta gatairo kau na replace unlike floor ya thimiti ĩngĩambũka ĩkarikwa yothe ya mbũrũ nĩkĩo gĩtũmaga twĩkĩre macukuru maitũ tiles na nĩ tũrĩkanĩire na arutani atĩ wĩra ũcio tũgĩkinya 2022 macukuru maitũ mothe nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩrĩire. Thank you so much. Mũikari wa Gĩthũngũri nĩ arahĩa mũno gũkũria kĩũria na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio na ngĩcokereria mũno ona tũkwanjia ũhoro wa ũrĩmi nĩ wagweta ũhoro wa iria rĩa mbũri na nĩ njũĩ Gĩthũngũri wathũra nginya ũhoro wa ũrĩmi wa ngũkũ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa na thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ ũyũ nĩ gũkoretwo na mĩario mĩingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ mũikari wa
angigateithika atia kana akagunĩka rĩ nĩ tondũ wa wĩra wa moko make ũrĩa arutaga tũkĩaria ũhoro wa iria gwaku ngwĩciria nĩ kwambũria kwĩte tata tũkĩaria ũhoro wa iria tũkĩaria ũhoro wa kahũa gekuo waria ũhoro wa maũndũ macio mothe na of course tondũ nĩwe representative kana mũgambo wa Wanjikũ wa Gĩthũngũri no tũkĩende kũmenya maũndũ macio magĩikarĩte atĩa nĩgetha tũcoke tũrore nginya ũhoro wĩgiĩ mabarabara na nĩ kuona nginya andũ nĩ maranjia kũria ciũria mũno ndũgathĩne kĩũria gĩaku nĩ ngũria he mũndũ gwĩtwa marĩ wa iria-inĩ kaga arauga mũrĩega na kajim rũcinĩ geithia mheshimiwa kaga wa Lydia MP wa Gĩthũngũri ta mũrie barabara ya kuma Rũirũ nginya Nyambarĩ nĩ yakagwo kagora mũno nĩkĩ kĩũru na gũtirĩ mbura rĩu sawa sawa no akigwa ciũria iria cihana mũndũ gwĩtwo Mũirũne wa Kũmũthai nĩ njũĩ hihi nĩ ũmũĩ Mũirũne wa Kũmũthai nĩ mwanake wĩ ngumo mũno akoragwo arĩ MC matũra maingĩ na Mũirũne wa Kũmũthai aranjĩra tukite ta block Gĩthũngũri yothe thikĩrĩrie mheshimiwa witũ karibu sana macio mothe no tũgũthi tũkĩaragia na oro rĩngĩ njokie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũthikĩrĩria wa Gũkena FM ndũkariganĩrwo haha hena mbia na ndigetoka Jim Donda wa Banana na twina mheshimiwa kaga wa Lydia kuma kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri tukĩrora maũndũ merĩ matatũ na ndakwĩra mũikari wa Gĩthũngũri wanjie kũria kĩũria gĩaku gwĩtene namba yakwa ya thimũ nĩ 0711046922 na nĩngũkwĩrĩte oro wega nginya namba yakwa ya SMS nĩ 22494 thĩinĩ wa WhatsApp nĩ 0700246928 and thank you very much nĩ kuona ciũria ciaku igĩthiĩ cikĩingĩraga na njĩra njega ma na mheshimiwa nĩ wagweta ũhoro wa gĩthomo mũno na ndinaigua wagweta ũhoro wa gĩthomo gĩa college thĩinĩ wa Gĩthũngũri nĩ university kana nĩ thendio mũno Njoki njuge Gĩthũngũri nĩyo constituency ĩrĩa thĩinĩ wa Kiambu County na tukorwo na constituencies 12 itararĩ na college ciana citũ cirathiĩ KIST magathiĩ Kabete Technical na kũrĩa kũngĩ ndathurwo agenda yakwa ya mbere nĩ ndauga yarĩ gĩthomo ĩrĩa ndekĩrĩire kipaumbele na njuge nĩ ndahotire kwaria na His Excellency the President na the Government of Jubilee na makĩnjĩra njarie mũgũnda wa ĩka 5 na ndacaria mũgũnda wa ĩka 5 harĩa wonekeire nĩ kũrĩa gwĩtagwo kwa Maiko na nĩ ndacokire ndakiuga nĩ ndakĩona mũgũnda ngĩrwo atĩrĩrĩ we ũkĩheo mbeca cia CDF ndũgĩcarie milioni 10 wĩkĩre wambĩrĩrie wĩra tũmenye andũ a Gĩthũngũri mena bata na college koguo mbeca cia mbere cia 2018-2019 financial year nĩ ndoire 10 million na tũkĩambĩrĩria gwaka Gĩthũngũri Technical and Training Institute na nĩ ngwenda gũcokeria thirikari ya mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta tondũ nĩ maratũheire 100 million nĩgetha tũrĩkĩrĩrie thukuru ĩyo na September nĩguo tũgũkorwo the first intake this year yes equipment show then it will to wow that is nice for the first time Gĩthũngũri kũgĩa college in history hey that is so good no naradirikania ati mheshimiwa rĩ he mũndũ kanyani kangunyĩra kanjĩra mheshimiwa salimia mheshimiwa sana he was my high school teacher at Gateway Girls Neli warukira nĩndaririkana arutwo a Gateway Girls tondũ ndarĩkia college mwaka wa 2000 itakĩonete wĩra nĩ ndathire gũthomithia kũrĩa Gateway Girls ndamathomithagia agriculture and biology yes agriculture and biology na no nyende ngwĩre atĩ biology mwaka wa 203 ndĩ mwarimũ Gateway Girls agriculture and biology nĩcio ciatongoririe thĩinĩ wa Kiambu County tũgĩcinda Alliance tũgĩcinda Mangu High School ndikwenda kwĩrutĩra ngũbia njuge ndĩ performer okay then on that note performance ya gĩthomo thĩinĩ wa Gĩthũngũri ũgĩikia ritho rĩ ĩrĩ hana ũngĩenda kuona ikinyĩte ha reke njuge Njoki nĩ ngwenda gũcokeria arutani arĩa me thĩinĩ wa kũrĩa Gĩthũngũri arĩa maratũthomithia na still no ngwenda gũcokeria na arĩa ndakorire arĩa magĩkirwo delocalization njuge cukuru citũ nĩ igeragia mũno na he mũtumia ũmwe na no nyende ndĩmũgeithie haha mĩtambo-inĩ wĩtagwo Mrs Maina ũrĩa ũrarĩ the former head teacher wa Gĩthũngũri Township she's a performer ona gũtuĩka nĩ aragĩthire kũrĩa Gatũndũ South nĩ arasetete standard cia igũrũ mũno thukuru ĩyo nĩyo ĩratongoragia njoke njuge William Ngiro Secondary School it's a day school no nĩyo ĩtongoragia thĩinĩ wa Kiambu County day school category nĩ mahotaga gũtwara 3/4 ya ciana iria ciathomera cukuru ũcio university ũngĩthiĩ Kino Primary School nayo nĩ cukuru ĩperformaga wega mũno nĩ mahotaga gũtwara ciana nyingĩ mũno thĩinĩ wa national schools ũngĩthiĩ Kagema ũthiĩ Gĩthima ũthiĩ cukuru ingĩ na ndĩga cukuru kanini mũno getagwo Gindũri
nĩngwenda kuga atĩ arutani matirajonora na niĩ ndiramaconora ũhoro wa development kĩrĩa marenda nĩ twĩkaga nĩ tũrapartner nĩ ndagĩire na foundation ĩtagwo Alendia Foundation na nĩ thiaga kũmotivate ciana iria ciothe ciakinyia 400 marks na ciana icio aciari matingĩhota gũcirĩhĩra school fees nĩ tũmarĩhagĩra full school fees na tugacoka tukamahe pocket money through Alendia Foundation. Yes. Nice. Tuigire migunda riu tondu tukiaria horo wa urimi thiini wa Mount Kenya. Yes. No tuthotire Githunguri. Twanjitie na Wairia. Yes. Na kambuni nyingi ciria ci Githunguri. And good enough tondu of course ne will create employment. Hari mbeũ njĩthĩ na guhupa mandika kwa andu a Githunguri. Secondly, Githunguri ni kurima goka hwa. Maundu macio mothe tukumanyitithania na kindu kimwe na no tugwetera nginya uhoro wigie urithi wa nguku na nie wanjirira iria ria mburi. Tukumanyitithania na uhoro wigie urimi nduka utigithukania na bara ono ngikatia. Tondu produce ciothe cia mugunda cikinyaga thoko ni tondu wa barabara. Na kiria kirabatara kugacirithia unoru wa mugunda ucio kana umithio wa mugunda gikinyaga mugunda ko ni bataraitha korwo ni thumu korwo ni gikinyaga mugunda ni tondu wa barabara. Koguo uhoro wigie barabara na urimi Githunguri tutingithukania goikaire atia. Reke njuge njoki hindi ria ndathurirwo na nĩngwenda mũthikĩrĩria wothe wa Githunguri aria makoragwo na siasa mangĩheria siasa twambe tuiguithanĩrie atĩ gwa kahinda ka makĩria mĩaka 25 Githunguri constituency no barabara imwe tu ĩrĩ ona rami for the last 25 years. Na nĩngwenda kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathurirwo nĩgetha ndeithie mũikari wa Githunguri niĩ ndĩ mũrĩmi nĩ nĩmaga iria nĩ nĩmaga kahũa na no ngĩrĩmaga mbũri cia iria na nĩkĩo gĩatũmire njuge no nginya ndige maũndũ marĩa mangĩ mothe ndigĩrĩre atĩ barabara cia Githunguri nĩ ciacokia riri ũrĩa wakoragwo kuo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na MP wetagwo Magogo ona nĩ twamũbatithĩtie tũkamwĩta Ciĩko wa Njambi na nowe wagĩtũteithagĩrĩria gũthoma. Koguo nĩ ndahotire kũlobby tondu wĩra ũrĩa mũnene mũno wa MP nĩ kũlobby na gũtigĩrĩra atĩ barabara gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge iria ci cia national government nĩ ciagĩa rami. Na ngwĩre njoki thĩinĩ wa Githunguri twĩna barabara 11 iria ci cia national government na no hihi no ndĩcigwete no nĩ ũndũ wa mathaa no hihi no ireme gũkĩgweteka ciothe no ngwĩre hena barabara yorio ya Ruiru Uplands barabara ĩyo ngĩthurwo ndamĩkorire barabara ya Kera nĩ Kenya Rural Roads Authority na ngĩona hihi barabara ĩyo ĩngĩakwo nĩ Kera hihi Kera tondu makaga na program twĩtaga Low Seal barabara ĩyo na ndĩngĩnina mwaka ũmwe nĩ tondu ngari iria ciothe cigeragĩrĩra Eastern Bypass ciakinya Ruiru cicokaga cikadaivatwo cigacoka mwena wa Rwaka na koguo hĩndĩ ĩrĩa ndonire atĩ barabara ĩyo nĩ gwakwo ngĩmenya ngari icio ciothe mũndũ ũgũthiaga Naivasha Naikuru Githumo Eldoret Uganda marĩ ndaivatagwo magacoka mwena wa Githunguri. Koguo nĩ ndahotire kwaria na thirikari na njokerie CS Macharia ngatho njokerie PS wa infrastructure bwana Gitau ngatho tondu nĩo tũikarire thĩ nao na tũkiuga barabara ĩno ya Ruiru Uplands upgrade haicio ngathĩ na tũkĩmũruta kuma gwĩkĩra ĩrakwo nĩ Kenha nĩ yekirwo redesigning na koguo tũraka barabara ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno it's a 12 meter wide road na ĩkoragwo na kilomita 47 na barabara ĩyo kũrĩka ĩgwakwo na mbeca citanyihĩire 3.6 billion. Actually that is 4 billion. Na koguo nĩkĩo twahotire kuga ĩkĩrwo ina 2 financial years koguo mũikari wa Githunguri ngũmwĩra akirĩrĩrie nĩ kaba kahora Kareido handũ ha gwaka barabara ya haraka icoke yambuke na no ngwenda gũgĩcokeria mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho tondu nĩ agĩtĩkĩrire twakĩmũ request na agĩtĩkĩra barabara yako na gĩkĩro kĩu kĩa igũrũ. Nĩ tũrĩ na bara ĩngĩ ĩtagwo Moi Road ĩyo nĩ ĩrĩkĩte nayo ĩrakirwo na program ĩtagwo labor based ĩrarĩ Adona funded project na nĩngũcokia ngatho tondu nĩ tũraiguithanĩirie na PS wa infrastructure kuma harĩa Kagwe harĩa ĩrakinyĩte gwakwo na that program ya labor based nĩgũcoka ĩkwo carpeting nginya Githunguri town.
gukiri na barabara ingita barabara irare changamoto kubwa sana yumaga kundu gwitagwo Marige igathie gathiro-ini igathie handu hetagwo Nyanduma ikoragwo ina 20 kilometers barabara iyo nituiguithanirie na contractor ati ni gukorwo ikirika by March this year ndogo gwa ndone ma tondu twathi kumi launch derire andu a gathiro-ini na ngira andu kuria gwitagwo Githioro ate barabara iyo gwakwo na mieri kenda makiona tari itheru riho ni gucokeria contractor cio ngatho muno Steko tondu ni arutite wira ukagegia andu na koguo ni turona ni gukorwo ikirika actually rucio ndi ku tondu ni tukambiriria gwitarami hena barabara ingi nayo ya 8 kilometers yumaga ethia kundu gwitagwo Gitombo onayo ni gukorwo ikiambiririo next week twina barabara ya kumange wa Kibicoi ni uramenya hena barabara nene muno ikorwo giakwo kuma Muthaiga ithie kureketwo Kirigiti ithie Ngewa Eduo College icoke yume Ngewa igithio uguo kinya Murang'a no githi ngikora hena gap tondu kuma haria Ngewa guthie Kibicoi kilomita 5.4 harakoragwo hatari rami na koguo request twambe hathondeke nigetha mundu wothe urenda guthie Kibicoi mundu wothe urenda guthie Gatundu akinya hau ndagaye gutwika ni arakwama twina barabara ingi nayo ikoretwo injuru muno ya andu a Komuthai yuma kundu gwitagwo Tiri Mutune igathie kundu gwitagwo Gate Iguru Kibicoi ikambate igathie kundu gwitagwo Gathugu all the way to Gatundu South kuhitukira handu hetagwo Wangui onayo contractor ni merutanirie na marorete kurikia kwina barabara ingi citambiriirie kana nyambe ndekiria ciambiriirie twina barabara ya kuma Githiga town na nigwenda kwira aikari a Githiga ati barabara yo tukwambiriria haria Slaughterhouse yambate imwe kwemwe ithie kinya inyitane na Ruiru Uplands tucoke tuingire mwena wa Rikia ithie nyitane na barabara ya Limuru tucoke tume hau twambatire kuria Macani-ini ithie nyitane neyo the major Mau Road yambatite thio guo ithie kinya Nyeri igururu hari na bara ingi ya kuma kundu gwitagwo Gataka igathie Gitiha igathie Mathanja kuma Mathanja ni gucoke Kamba town hari na barabara ingi na ni gwenda andu acio matukiriririe muno tondu barabara iyo iraturite ya county government na ni gwenda kwira muthikiriria wa Githunguri barabara ya kuma Riuki Karia Ikino barabara iyo ni ya advertised ni county government ndiri ya governor ya wirigite gukorwo ariho uri urakihaguriro itagwo Waititu ni ame advertised na tugitukanirwo na nikio hihi muthikiriria ngerigo niki kiratuma tuthondeke barabara ya kuma Githiga kwambata ha Kariuki na gikoragwo barabara imwe kinya Riuki ni hau hambire kugia na gathina no riu ni turanengerirwo barabara iyo na njuge andu Karia ni mukuririkana hindi turokire na engineer school na koguo ni gukorwo onayo program ni ya gukorwo igikirwo rami koguo joki icio ni barabara cia Githunguri ndagweta barabara hena barabara ya kuma Githunguri town ithia Kahunire gathi Kamburu barabara iyo ndaugire no nginya tuheo rami tondu tuturite for 55 years tuhete aikaria Nairobi mai ma Ruiru Dam no gutire gatho tuli twacokerio ati barabara iyo andu maturite maherithikite na niyo maheanaga mai Nairobi ni turaugire barabara iyo ni tukwenda rami na ni gwenda gucokia gatho gwi thirikari ya Jubilee tondu maraiguire ihoya riakwa nayo program ni ya gwikirwo rami. Thank you. Tutanari horo wa urimi ciuria ciroka ni nyingi wajikwa andu mwarauga tundu Komuthai Kiambu County Honorable Kago anafanya kazi poa, keep it up. Charles Kibe no mafara Ikino Karia Riuki Road ni pathetic state since, and even before independence we wait for 2022. Will your legacy be only for what? Dilanita gakiuria ku thank you ni tondu wa tiles in classrooms no barabara ni cirabatara kurorwo muno thiini wa Githunguri County. Thank you so much. Ni Charles Kibe woria kiuria kiu haya na nike mundu nge akauga bara ya Githunguri CBD hapo karibu na Equity Bank na irima riri ndimwire muno muhecimiwa ri hau guo Jimmy no uririkane ate Equity Bank mbona hizo potholes hazitengenezwi na nigweteirwo ringi haha. Haya njukire tene njigwe muheshimiwa wakwa, I am a proud voter. Reverend Benson listening to my area MP from Kibicoi. Salimia muhesh sana na umwire thank you tondu thitima ni cianjitie kwagira
kuma uturehere anene ya KPLC. We are proud of you Muhesh. Arugire uyu ni mwaka wa kwaria ma tuned from game wa kwa Michael. Naiko bakume mutambo-ini. Itheneria Alice wa Nyakahura akae ndani. Asante sana. Uliza Muhesh, pesa za uwezo zinatoka lini? Joki ira Muhesh nitukenete ne basari ciana citu ithome na umwire nitumwendete unyite ciuria icio nigetha uhote gucokia ciothe hamwe. Na Moses Ngugi waka West ule kana wewe mwana wa handshake kana wewe mwana wa Hustler Nation. Macio mothe ni ukurora uhoro wa thitima Veroni thank you iri mari haya Equity Bank Githunguri na mabarabara macio mothe tondu mundu cio wagweta uhoro wa barabara yo arauga ni ikarite ihinda ikino karia rio kirundi ni yo wagweta yes ni thank you muno Njoki na njire aikari Githunguri haria maruma kundu guothe nie baba wa Githunguri na mwana ndarietia mugatia kanengerwo ihiga maititie barabara na mangerio wiro uria wi wa manengeretie muno tunyitirirwo ni His Excellency the President Uhuru Muigai wa Kenyatta wira ni turutite na kuria gutigarite ona rumundi akirwo na muthenya umwe matukiririe tuguthie kahora na tutigirire ati barabara citu ciothe ni ciagira reke njari uhoro wa marima mau ndirerwo me town ndironete irima kuma haria hetagwo Gratha guthiugo gucoka kinya Kambi na maririkane ati ndakianirira mitaibone ina no wega ati ndabire ku request contractor ambe atige kuingira town-ine ambe ake barabara na gukunge turigie na town no marima mau ni marathikirwo ona akorwo hena ringi hau rigite ni ngwaria na contractor na ni guthie guthikwo kuria kwa Michael ni twambite kurugirira town-ine tondu ni uramenya ku kurari na andu ingi muno amiariro makite ibada na riu tondu andu aituru ni thina ti kwenda kwara miariro ku giamba ko request contractor ndakabe kwamba gufuga andu acio ambe ake barabara na kukunge ambe arogirire town-ine no ni ndari ku muthenya wa Jumatatu na tukiguithania na andu akwa Michael riu contractor ni araingirire kuma muthenya wa ira nigetha riu hau town-ine ni kindu ta 200 meters mabe mehere nigetha barabara ithondekwo ni turarikanire nao ni tukwaria na governor wa Kiambu Bwana Nyoro ni tondu barabara iyo yarika riu matikuhota gukorwo miariro-ini ringi ku barabara tondu igukorwo barabara very busy tutikwenda uhoro wa accidents tutikwenda uhoro wa mathina maingi kwoguo andu acio ni makeherio na matwarwo hau he thoko ni tukwaria na governor tondu ni ukiwi uhoro wa thoko ni cia ni devolved ni cia county government ni tukwaraniri nake ni maranjirire matire na kioro thoko yo you can imagine na riu mbeca cia CDF tutikiota guthi gugiaka no ni ngwaria na governor wa Kiambu James Nyoro nigetha tutigirire ati muikari wa kwa Michael ni agia na no horo ucio ukorwo na kioro thini wa thoko wathi kuria Githunguri town ona ku contractor ni ukorwo akigira very soon na ni turariria andu aku nigetha andu ari othe mena structures ci barabara tutikwenda mundu othia mumorerwo ithuĩ twendaga uhoro wa decency Githunguri atiri uhoro ati contractor ni ingira na fujo ama mumorera na nikio twarithie nake wega na tukiguithaniria ambe atigane na town icio ciere ambe ake barabara kungi arikia riu tucoke tukiingire town-ini mundu wina kiuria gia thimu 0711046922 gicokereria nigetha riu tugururie ciothe cia kahua na urimi wa iria thiini wa Githunguri nyonaga migunda mingi koragwo na thara na ni uthakaragia kundu kuu muno wakorwo kwi kundu green ni tondu andu gukorwo makirithia ng'ombe na njira nene makogo tugicokereria kwa thimu yaku na gwicokereria gwiciria maundu ma uthii wa na mbere na uteti mecama ni mariaga mahinda na ihenya muno ithaa riri ni rithiraga na rwa mwene ndaguthaitha ngeragia kurora kuria ndagika ciathie nie ngarigwo tondu riu themwe tigaritie ndagika tigaritie ndagika 10 tu. Kindly ask Muhesh to visit Kiawa Iguru Primary School. It's in pathetic state. Koguo hau no wetwo Kiawa Iguru ni ko ndirathi this financial year. Wow, thank you so much. Na gitombo we wakiurio guo no wakigwo no wacokerio uhoro wigie uri mwaka ni njura na bill ni undu wa kahua na uguo ni kuonania uria kuwete arimi ego aku no rito uikaire atia reke njuge Njoki ni ndakena ni undu wa kuria kiuria gia kahua na njuge muthikiriria wa Githunguri no muririkane mwaka wa 2018 ni tuokire na delegation ya kuma kuria America giukana senators eri umwe wa Texas na umwe wa kuria gwitagwo Nebraska na tugiukana andu a biashara state icio ciere na ni meet the president meet the deputy president meet na the then CS wa agriculture na
magi promise kugura kahua gaitu no Njoki wira uria ndatumirwo ni ikaria githunguri twa gucaragia thoko cia kahua wira wakwa ni representation oversight no mau nimo mawira maria njagirwo ni gukorwo ngeruta na koguo hindi ria ndarorire ati ni twarehe aguria kahua na makigura kahua ngiona riu ni ngutuika diverted ni twikarire thi tondu ni twatumirwo ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta twina CS Munya kuria bururi wa America na tugithie tukui launch thoko yo ya kahua na twacoka na twikuwa America ni twikarire thi na CS Munya na tukiuga ru kindu kiria twagirwo ni guthondeka ni mawatho maria meguteithia murimi wa kahua tondu kahua kena mbeca Njoki no imagine kahua karia twendirie ku aria magire na opportunity ya kugurirwo kahua thoko-ini yo makinyirwo ni ciringi 510 o he kilo. Wow. Koguo ni twikarire thi na tukiuga andu aria mathukagia kana matunineire kahua ni cartels tungika atia no tuthondekire mawatho maria mekuhota guteithiriria murimi na nikio giatumire njuke na Coffee Bill 2020 itagukimenya na ministry magikigia nayo ya kwirari at budget level na ni turaiguithanirie na Minister Munya tondu bata witu ni guteithia murimi wa kahua andu othe a kahua na kahua ka kuragio thiini wa 32 counties thiini wa bururi wa Kenya twina 500 factories cia kahua thiini wa bururi wa Kenya tukiuria ni atia tungihota gwika wa mbere ni gucokia Coffee Board bill ino ya Munya na neria ndinayo ni kindu kia mbere ni gucokia Coffee Board tondu wira uria munene Coffee Board iri kaga ni rihotaga ku market kahota go promote uhoro wa kahua number 2 ni gucokia kindu gitagwo coffee research tondu thiini wa urimi o wothe kana hindi ria bururi urenda guthie na mbere tungiaga uhoro wa research tutingihota guthie na mbere ku ni tugucokia coffee research na niriheagwo mbeca na ni mui kuma twagia na Ruiru 11 that variety tutie twacoka kugia na ni makiria ma miaka karundo we irorete hakui miaka 20 tutari twagia na another variety biru ino ni gucoka maundu maria twikirite biru ini ingithie ndimagwetete haraka one ni tukugia na kindu gitagwo direct settlement system DSS haria all the value chain actors ta millers marketing agents warehouse marihagwo mbeca ciao marihwo mbeca ciao iria maruta wira kone wa ku market akorwo ni ku milk kahua mbeca icio ingi ciothe cigatumwo direct account-ini ya murimi ti ya factory ti ya mundu ungi direct account-ini ya murimi tondu reke ngwire ici society wiguaga icio nicio cininete murimi tondu ni mathiaga na ndiguconoka ni nguga uguo mathia makanyitana na cartels tondu some of the millers are cartels some of the marketers are cartels magathie makanyitana mbeca cia murimi cikarutwo mabiri ararihitwo ciringi 200 agakinyirwo ni ciringi 20 kindu kingi twikirite thiini wa bilioni kuga atiriri factory ngeigua ni kwenda kwiikaria to nginya ikorwo thiini kwa muhiano kuria gwitu githunguri twina society igire nene muno ni turi na Komuthai cooperative society twina Gititu cooperative society andu ikino mangeigua ni mekwenda kwiikaria na matire na thire mena guo thiini wa Gititu mena uhuru biru ino yahituka meikarie na mathondeke society yao me ikino factory wakeri tuti biru ino ni kugiria andu aria mathurwo thiini wa factories kana thiini wa societies gucoka gukomba mbeca makihuthira title cia factory cia remi ocio tondu ni ukora marekaga iyo ni eherete thiini wa bill nigetha ona tu encourage murimi gukombaga mbeca iria turahirwo ni president iria tureta coffee cherry revolving fund tondu maciaro ma mbeca icio methi muno iria twitaga interest ni 3%. Koguo tuka encourage murimi taru ni nguire arimi othe a Githunguri constituencies form cia kuhoya maroni thiini wa mbeca icio cia cherry revolving fund nigetha hindi iria marathondeka kahua media metereire kurihwo ni marikoragwo mena mbeca megukorwo makihuthira njoke njuge Njoki na ngwenda gucokeria His Excellency President Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho tondu ni twaiguithaniirie in all our
500 coffee factories iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ cikũ rehabilitatwo na ni ngwamba kwarĩrĩria arĩa marĩ agwakwa a Gĩthũngũri Juge factories iria ciĩ Gĩthũngũri twambĩtie na Komuthai cooperative wa mbere nĩ mekwamba meko kĩndũ gĩtagwo forensic audit nĩ tũgũcoka nĩ mambĩtie kũheo na gĩthĩ kĩa mbere kĩrĩa gĩkũ benefit nĩ kĩrĩa gĩtagwo Gathirũ-inĩ na nĩ njũĩ nĩ maricibĩte nĩ mahetwo digital weighing machine nigetha njoki ta rũngĩũka kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri iria rĩa thimo we wona wanengera mũndũ wa wĩra atware iria ndĩri athiaga wona thima ũgatũmĩrwo message thimũ-inĩ ũkerwo iria rĩaku rĩoka kilo cigana koguo angĩkorwo nĩ ũgũthimĩire mũciĩ wanengera mũndũ wa wĩra nĩ kilo 10 ũtũmĩrwo thimũ-inĩ kilo 9 hau ũkamenya nĩ akũiya kilo ũguo nĩguo tũrenda kinya kahũa gũkorwo na nĩ tũheanĩte thirikari nĩ heanĩte macini icio nĩ maraheo nĩ gũkoretwo na wĩici mũno wa kahũa mũici mũru mũno wa kahũa na investigation yedire thĩinĩ wa investigation body no ngwĩre nĩ tũĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere na maũndũ mamwe mothe nĩ megũthira na tuge atĩ factories ciothe nĩ ikũheo matawa niĩ ndimetaga Mulika Mwizi ndimetaga Mulika Maendeleo na njoke njuge thĩinĩ wa Gĩthũngũri constituency kuma hĩndĩ ĩrĩa mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta athurirwo 2013 nĩ kwanjĩrĩirie gwĩkĩrwo street lighting no Gĩthũngũri tũtiahotire gũteithĩka kuma mwaka wa 2013 kinya 2017 nĩ hĩndĩ ndĩranjĩrĩirie gwĩkĩra street lighting kuma 2017 na nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ twakinyia street lighting thĩinĩ wa ithĩ-inĩ citũ ciothe na nĩ megũcoka makaheo backup ya generator na no request na thirikari nĩ tũkwaria na munya handũ ha generator maheo kĩrĩa cia solar tondũ generator no ihorio kana no yage gwĩtuĩke nĩ yagire maguta no solar tũtikerwo atĩ riũa rĩtirarĩte nĩ kwenda kuga maũndũ marĩa tũrekĩra mũrĩmi wa kahũa nĩ maũndũ megũcokia glory kana glory nĩ kĩna gĩkorwo riri nĩ megũcokia riri wa kahũa maundu ni maingĩ na ndĩna ndagĩka igĩrĩ ũcokie kĩũria kĩa Uwezo handshake na kĩereweke na mũrũgamo wakwa BBI na he mũndũ ũngĩ wauga haha guo Nancy wa Gĩthĩga Rwenjo kĩgĩtire mũheci no mũria post ya Gĩthĩga B kayariganĩire na ya matũgũta na nĩguo ĩthaka he ũngĩ nake ũkũrĩtie kĩũria haha ũguo na nĩ njũĩ no ngũkĩona nĩ kĩũria kĩma barabara ya Kĩambũrũrũ gũthiĩ Kamũcege ĩgakwo nĩ George icio ciothe ũracokio na ndagĩka ĩmwe na uge ũhoro ciothe no ni muno nyenda kwamba gũthũka kũrĩa kwĩna ũhoro wa development hena mũndũ ũkũrĩtie kana mbeca cia Uwezo Fund nĩ ciheanĩtwo nĩ ndĩramerĩte maihũrie form na nĩ ngoretwo nyitĩrĩire njamba njĩthĩ mũno na nĩ ngũcokeria ngatho andũ arĩa othe makoretwo makĩhoya mbeca icio tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩciheana na kiumia gĩkĩ gĩũkĩte mũthenya wa Thursday mũndũ wothe ũrathire training ĩrĩa tũretanĩte Gĩthũngũri tondũ nĩ arakwalifyire kuheo mbeca cia Uwezo Fund nĩguo tũgoka kũmahe mbeca icio na twĩna mbeca ingĩ tondũ nĩ cokeria andũ a Gĩthũngũri ngatho mũno tondũ twamahe mbeca njoki no umake mũno atĩ repayment ya mbeca cia Uwezo na Women Enterprise Fund at 98%. Gĩthũngũri gũtirĩ atunyani makombaga na makariha nĩgetha tũkahota gũkombera andũ arĩa angĩ na ndĩmere wega wa mbeca ici cia Uwezo Fund nĩ atĩ tarĩu twamahe magaikara mĩeri 6 gũtarĩ mũndũ ũramũria nĩkĩ areka na mbeca icio ĩtũmĩtaga grace period. Grace period yathira na tondũ nĩ aronjorithia mbeca icio akanjĩrĩria kũrĩha kahora gwa kahinda ka mĩaka 2 nĩngũmera mathi na mbere na ku apply twĩna mbeca nyingĩ mũno cia kũheana. Ũhoro wa police post nĩngwenda kuga nĩ twakĩte police post nyingĩ mũno ona hene mwe tũrakire rakenia kinya dips na ndĩrakena mũno tondũ nĩ ĩrokire kũhingũrwo kinya nĩ PS wa interior bwana Kĩbico no andũ angĩ mageciria atĩ hihi atĩ yakwo nĩ thirikari nene aca ũcio nĩ wĩra wa CDF ya Gĩthũngũri kũgerera mũhecimwa ũyũ ũraria na inyuĩ kago aredia nĩ tũrakire kũrĩa Kĩberethi kũrĩa Kĩbico nĩ tũrakire kũrĩa gwĩtagwo Gatĩ Igũrũ nĩ tũrakire kũndũ gwĩtagwo Kĩiria nĩ tũrakire kũndũ gwĩtagwo
Gethima koguo cio woria wa haria Githiga B nä ngå mwä ra atä nä tå gå ka nä ndigätie mbeca cia mä aka ä ngä rä mawä ra mau mothe må rona andå a gä thå ngå ri tå rutä te na wä ra wa mä aka ä tatå only 3 financial years nä tå tigä tie 2 more financial years na kuoguo no tå kå hingia ningä to nä twarä kanä na andå a gä thå ngå ri mä aka nä 10 mä aka ä no må gwanja ĩtigarä te maå ndå marä a ngå korwo twä kä te ma gä thå ngå ri andå nä megå korwo makä ona kweli nä twacokia riri wa gä thå ngå ri ndikwenda kå hä tä ria må ndå å rä a å harä rä irie mohoro tondå nä thaa igä kä å rä kä u kä a BBI å cokie thutha wa mohoro ngå igä re ndagä ka icio harä ithaa rä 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 ngä ti ngå kå igä ra nä gå kå rå mä ra kä rä a ngwenda gå cokia nä kuga atä nä ngå rä tio kana ndä wa tangatanga kana ndä wa kiereweke niä ngwenda kwä ra må ikari wa gä thå ngå ri athurire akä njä ra thiä mbunge na thiä nyitane na national government ndä marutä re wä ra no matianjä rire ngathiä kå ingä ra atä niä ndirä nda understand nä ndå icio thaa igä rä nä tå racokeria mweci må gä horo no må tambo-inä wa gå kena FM tå rä kä rä rie na Mhesh nä getha tå må rekererie augahe handå arathiä na ithuä tå twaririe maå ndå maya mangä na mbere na nä wageithio nä mheshimiwa nä må ndå å gwä two Hero Njoki wa Mburu my sister nä Pastor John Kuma Karia geithia Mhesh witå kaga waridia na mwene nä tå kenete må no nä ndaraca ya Karia garigä ciana citå rä u citiragwa igithie cukuru no ritana twä rä tå horo wa ndaraca nä wa marä ndaraca nä twä rä two mheshimiwa handi ona no ndä ramakä ire ndaraca ä ngä tå rä a mathanja ä ratå rä te magiä te kuma hä ndä ä rä a thä ombirwo na we did it very well wow hena ngeithi ingä cia my friend å gwä two Ruth Waithera aranjä ra geithia mheshimiwa ndira nä aranyitanä ire na ithuä macakaya mwena å rä a wa kå rä a matå gå ta Njoki rä he kana karakuire ga standard 7 aranjä ra mathiko magakorwo me må thenya wa Saturday kå rä a matå gå ta na nä å rarä kuo matå gå ta village side ya gä thå ngå ri kana gä thä ga na nä å rarä kuo ekana karakuire by the way a student iciria mheshimiwa no akione chance ino bado ukimera pole wa mbere nä nguoya kamweke gaka njĩre family members ona gũtuĩka ndĩrarĩ kuo mũthenya wa ira ndĩmere nĩ pole sana na ndĩmere twĩ hamwe mahoya-inĩ ndĩmere muoyo ũheanagwo nĩ mwathani witũ Jesu Kristo na hĩndĩ ya mũndũ yakinya ya gũthiĩ tũgetĩkĩra atĩ nĩ athiĩ ona gũtuĩka kwĩna ikuũ imwe twagĩrĩirwo nĩ kũrigĩrĩria mwana ũcio nĩ gũthaka marathakaga na ciana iria ingĩ niĩ ndiroĩ mũthako ũcio ndĩraũmenyire the other day ati mufira ciana ithaka na mufira cigaikia handu like basketball na mwana ari mone guikia mufira wari mone kuingira agatengerio agithie nyitirire kindu ndahuragwo agithie age kindu gya kwinyitirira akahuro riu ni akihurirwo ni ciana iria ingi muno na kigia na internal bleeding na tuge ni pole na ni guikara thi na arimu akwa all the primary schools head teachers na ona secondary schools ni tondu maundu mamwe ndigwiciria mithako ta iyo ni agirwo ni gukorwo ikimenyeka very dangerous because it's very very dangerous tutikuruta mundu mahitia tutikuria na direct family members magie na thayo ona matika mundu ono mwe mahitia ona matika blame ciana iria cia thakana ciana icio no ni twagirirwo ni kugia na kirigiriria kia maundu ta macio so poleni sana family members amatagutana ngai atukinyaniria ni tukageria tuke mathiko ma mwana ucio thank you so much no githio ni muthuri gwitwo Mwaura no akuria mwena wa Githunguri mugure witu anjira kugeithie muno na onake mutambo-ini evangelist mugure witu mwirenda githika muno araje Rhino FC no marahura mubira no ni maracidirwo githio ako batara makura bia socks mugure timu yaku wicira ni itamerega ni guthi kumacerera o ica ikuhi muheci ngikurekereria kiugo giaku kiria warikiriria nakio uhoro wigie tanga na kierereke we watumirwo uhoro wigi gukwa nie ndutagira muikari wa Githunguri wira na nikio kinyanjaragia mathaa makwa hindiria tuona kamweke tugathie guceria kinya thoko teo ya kahua tugathie America na ni ngwenda kwira andu matikanariganirwo tondu munya ni athiururukite bururi uyu akiaria uhoro wa kahua na ni turetereire biro ni ngoragwo thiini wa committee ya agriculture and it's not by at default it's by choice ni ndaugire ngwenda gukorwo ndi thiini wa committee ya agriculture nigetha nyitirire murimi ti wa Githunguri murimi wa kahua handu aruma murimi wa iria murimi wa macani ndironi ria turatengeririe bila ya macani ndirendete kurehe uteti muingi muno no tukiruma kini na tukiuga lazima ipite na ndirakenio ni president ni aramikirire kirore ngwire tugicoka uguo February ya kahua tondu ni twikite public participation irathie hitukite mwe kwa imwe tukiuga ni tukinyie March president akorwa amikirite kirore ukorwo wi watho mathina ma turati
tũratinda tũkĩreherwo nĩ mĩkora ĩrĩa ĩingĩrire kahũa-inĩ ĩyo ethire cartels na wacindwe. Thank you so much. Mũikaria wa Gĩthũngũri no ende kũmenya tondu ni kahwa-inĩ nĩ gũtukire rĩ nĩ gũtwarana na rũgendo rũngĩ rwa mĩaka 5 kana reke njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa project ciothe cianekwo rĩ nĩ kũrĩ short term na long term project. Long term project rĩ cituĩkaga realized wega kana cionekanaga wega biũ gwa kahinda ka mĩaka 10. Koguo na niĩ ndikũhana mũtumia ũrĩa wathire kũhoya ithanwa athiĩ akora kwĩna cai ũrarugwo akĩamba gũikara thĩ kũnyua cai, mũtumia ũngĩ agĩũka akĩhoya ithanwa akĩheo ũyũ arĩkia kũnyua cai akiuga nĩ ithanwa ekũhoyaga akĩrwo ithanwa nĩ tũheanire hĩndĩ ĩyo kũnyua cai. Nĩ ngwenda kwĩra mũikari wa Gĩthũngũri etĩkĩre anyongerere mĩaka ĩngĩ igana 5 nĩgetha ndĩkie wĩra wa ũrĩa ndamerĩire na nĩgetha wĩra ũcio ũkoneka na nĩgetha anake arĩa nao makĩrĩ thutha wakwa tondũ ningĩ kwĩragwo mbauti ya Kenya kĩmwe yakora nĩkaga atĩa nĩgarũragĩrwo rĩu niĩ ndigũkĩenda ningĩ atĩ gũgĩtuĩke atĩ ndehera rĩ atĩ athuri arĩa akũrũ kũngĩra nĩo makoya aca anake aya me thutha witũ rĩ tondũ nĩ tũramaturĩinĩ rĩ na nĩ maramenya ũrĩa kũrathiĩ rĩ rũru rũtarĩ njaũ nĩkĩ koguo nĩ ndamera niĩ nĩ ndahoya tene nĩ ndĩrenda na nĩ maramenya no wĩra ndĩraruta ũhoro inegene rĩrĩ niĩ ndaugire ũrĩa mũnene atwĩrire twambe tũrute wĩra. Thank you so much. Asante mheshimiwa na ndagwĩta rĩngĩ nĩ njũĩ no ũgũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwarĩria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na aikari a Gĩthũngũri. Jimmy na no ngwenda kũmera no ndĩmendete aikari a Gĩthũngũri ndĩmendete mũno. Thank you. Eta mheshimiwa Kagwa Lydia niwe tuma nake kuma oro thaa 1 na nginya 11 cia gũkena family na atuhe maũndũ maingĩ mega na mabata na ndigũtigithĩria gũkũrehera atongoria ya mũthemba ũyũ ona ke no ngũmwĩtoro rĩngĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kũrũga maũndũ matigaine tũkũranie na tũmenye ũthii wa na mbere ũikaire atĩa thĩinĩ wa icigo ngũrani. Thank you mũthikĩrĩria wa Ukena FM nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa wendo mũnene.